Rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, igoti rĩa gũcokia cira riko mwena wa Nyĩrĩ nĩ rĩremetwo kwambĩrĩria gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũkinyĩtio mbere yarĩo nĩ gavana wa Embu Martin Wambora, ũrĩa ũhotani wake wateanĩirio nĩ igoti inene rĩa Embu na rĩu arenda itua rĩu rĩthũrimwo werũ. Igoti inene rĩateanĩirio ũhotani wa Wambora rĩkiuga atĩ kwarĩ na mawatho maingĩ ma gĩthurano marĩa magararirwo, marĩa mahotithirie Wambora kũrũnda mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Lenny Kivuti, ũrĩa watũrire cira wa gũtetia ũhotani wa Wambora igoti-inĩ na akĩhotana. Igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ nĩkuo ndegwa ici cierĩ irerĩgĩrĩirwo kũng'ethanĩra o rĩngĩ rita rĩa gatatũ mbere ya ndundu ya majaji matatũ, Fatuma Sichale, Patrick Kiage na Sankale Ole Kantai. No na mbere ya gũthikĩrĩrio gwa cira kwambĩrĩirie, jaji Sankale Ole Kantai arauga atĩ he mwahũra ageragia kũmũria aũteithĩrĩrie kũhotana cira-inĩ ũyũ, na gũkĩrĩ ũguo thamiri yake ndĩngĩmwĩtĩkĩria athiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na mũthia-inĩ gũtuithania cira ũyũ. He cannot in conscience be part of the bench hearing this matter. I cannot avoid to talk to them or to meet them if you want to meet me, because I do not know that why they are calling or wanting to talk to me or to see me. And when the subject comes out the way it did in this matter, it is very embarrassing. I am personally insulted. But I don't want to go further than that. So I will not be able to proceed in this case. Somebody has been trying to call me very desperately from last night and even this morning. I have refused to make his call. I don't know why he wants to talk to me, but I feel like he's one of those that I could actually expose. So if you are behind some of these gĩbarũa rĩu kĩracokerera mũtongoria wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũkũ bũrũri-inĩ, jaji William Ouko, ũrĩa wagĩrĩirwo gũthondeka ndundu njerũ ya majaji matatũ marĩa megũthikĩrĩria cira ũcio, ũrĩa ũtĩrĩtio nginyagia tarĩki 3 mweri wa mũgwanja. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.